Mwago uratatata ukene uhubeteririe ukungũĩri wa mĩaka 18 ya umemerekia wa ceceni ya radio ya Wĩmwaro FM iria iri rungu rwa kambuni ya Royal Media Services iria ikoretwo ikimemerekia na thiomi cia Kĩembu na Kĩmbere kuma riria yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2008. Ukungũĩri uyu utafanĩirio thĩinĩ wa studio cia ceceni ino. Macambĩki a Wĩmwaro FM na amemerekia magomanĩte kũrĩanĩra na gũkenanĩra kuona unyitanĩri wao nĩguo umateithĩtie gũkinya haha. Amemerekia makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ ino. Ceceni ya Wĩmwaro nĩyo ĩkoretwo ĩkĩrirũkia bendera umemerekia-inĩ kaunti-inĩ ya Embu kũhetũkĩra tabarĩra ciayo ngũrani mohoro macunge. Amemerekia mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na athikĩrĩria mendete ceceni ĩyo. Today we are so happy as Team Wĩmwaro FM for 18 years. We are celebrating 18 years of excellence, and we are so grateful today that we have been able to inform our listeners. We have been there to educate them, we have entertained them, and we are so happy for 18 years they have worked with us. This day, as we celebrate 18 years with this great team here, we want to thank even the founders of this Royal Media Services, Wĩmwaro FM, for giving us a voice to speak to our community. Thank you so much, Dr. S.K. Masharia. We want to thank our clients. They have stood with us for 18 years. And this team here, we want to thank them, starting with the Hand of Radio. He has supported us. And today, we want to commit to our listeners. We'll continue educating you, entertaining you, and being able to write everything that concerns the Embu community. Thank you so much for entrusting us. For 18 years, we are so happy. And we say, Wĩmwaro FM, Gakaneko, happy 18th birthday. Neava kuga happy birthday gwe team Wĩmwaro aria makoretwo magitugikenia na kuu icagire magituva movoro mega na ngiugaga Royal Media Services ni wega muno nundu wa gutuva station ino yetu iria twendete iria tuthikagiriria wa muthenya ngiraga thikiriria muthii na mbere na kuthikiriria Wĩmwaro tondu vau nivo uvoro matirite. Wĩmwaro FM Gakaneko. Asante.